Yes, gatho cia mwene mwirori witũ wa show ya Baraza Show nĩ twagicoka ringi tũtiĩrĩgaine no nĩ ũndũ maũndũ marakinyitanĩte hanini nĩ tũrakĩmenya tũrakĩrĩ na mathiko ma Honorable Raila Odinga na rĩu nĩ twagicoka ringi tondũ twakiugire rĩu twakĩrĩkia kuo ũguo no nginya tũgicoke haha ũguo tũkĩrore the state of the nation na tũkĩrore maũndũ ũrĩa magĩkĩhana tukana mũndũ wĩkĩnĩte Jumamoto no mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria ndakĩrĩ ararĩkia kuomboreza kũrĩa ũguo no show yake agagĩkorwo akĩrĩ kuo koguo ngũnyite ũgeni na ngũririkania harĩa ũrakĩrorera hau niho tugaga ũgagĩkorwo ũgĩsubscribe na angĩkorwo wĩna kĩũria hau bado noho ũgĩkoragwo ũgĩkĩũria so karibu sana tukorwo na mheshimiwa kijana msafi na nĩ agĩkorwo akĩhaicio mamlaka thikũ ici nĩ mũrũgamĩrĩri wa mbegũ njĩthĩ kaunti ya Kiambu na kĩama kĩa DCP nĩkĩambe tũgeithie na agĩtwĩre hihi no aragĩcakaya kana maũndũ makĩhana karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Yes ngire mũrore ndi na ũru kuma kwĩrĩgana tũgĩte kĩrĩko na I think we are supposed to be celebrating 1 year anniversary since we started this show and we have been so much faithful. Yeah. Some promise that to the every week, yes. Even if it is once a week, and we have done that for the last 1 year. Sure. Nitukoretwo twigite kiriko na andu aya ona no maigite kiriko tondu tutire tweka show makakwirora every time to upload ni moka makerora na makana mawoni mao niguo and therefore ni matutaithetie guthiga thabarĩ koguo ona no tumakũngũĩre as we celebrate 1 year anniversary ona no tumakũngũĩre muno niguo na ndamenya admin ni gutugurira keki before we close the year tugikene ni tondu wa gukorwo twina show ya Baratha ĩrĩa hingũrĩte andũ maitho muno by the way na show ĩrĩa ĩtarehaga propaganda maita maingĩ tukoragwo tukiaria oma na kĩhoto na maũndũ ũrĩa gũkĩrĩ India acenjia marĩtwa nĩ ũndũ wa mũndũ wa turora show ĩno mũthenya wa mbere njĩtagwo Isaac Mugai muno kijana msafi na ngoragwo ndĩ youth leader kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ twarĩkirie rĩu ũhoro wa macakaya basically ta bũrũri and we get back to normal nĩguo maica magĩthiĩ na mbere as usual tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũrũgamaga no nginya mũtũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na thaa ici rĩu bũrũri nĩ ũgĩcokete rĩu mĩhang'o-inĩ ya kawaida ya maũndũ na rĩu no tũgĩthiĩ na mbere ta bũrũri tondũ rĩu maũndũ marĩa marakĩrĩ kuo ma mũcakaya Raila Odinga rĩu ũcio nĩ ũhoro mwĩtũkĩre mahinda nĩ ahurũkirio mũthenya wa Sunday na rĩu hau hangĩ rĩu nĩ ũhoro mũthenya so karibu sana na ona tuko congratulate tondu kumana na show ino nituonete ugithie ngathi cia iguru tukuonete ngino kihoto platform cia iguru koguo tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kanya kau na turauga no guthie na mbere na ni njui one of these fine days no gagikorwo kindu bũrũri-inĩ witũ wa Kenya metheno itu ya mohoro ni gaciara bendera yes ni gaciara bendera by the way yes na maundu mothe tutigagira Ngai yes no mheshimiwa ona tukiuga Raila ni arakĩhurũkire na athie na mbere na kũhurũka tucoke thutha hanini tondu nĩ twakĩonire kũrĩa Jamhuri gwakĩrĩ na service na inyuĩ mwĩta andũ a DCP ũndũ wa mbere tũtiakĩonire mũndũ ũĩkaine Gachagua no kũrĩa nĩ tuonire mũndũ ta Kalonzo hihi ũthũ wanyu wa gĩsiasa gũkinyĩte handũ nginya rĩrĩa mũteti ũmwe akĩhurũka mũtikuonekana nginya mũgĩthiĩ event ĩyo ona ndigwĩciria twĩna ũthũ mũnene ũguo andũ marenda gũtua na ile nĩ kĩso na Gachagua matirĩ macindana gĩtĩ na Raila Odinga na gũtirĩ ona matirĩ makona gũkararania kũu kũnene ũrĩa Raila managĩkararania na William Ruto and the rest na ndiamenya nĩkĩ kĩratũma muone Gachagua ndathire tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo members of parliament arĩa macapota William Ruto kuma Mount Kenya matinathiĩ ndikao wĩa and the majority of the governors actually about 99% of the governors from Mount Kenya region matina show up basically ona ngĩrora tarĩ wambungira marũgamirio kũrĩa rĩ out of over 300 MPs only very few I think there were less than 50 uguo kwĩna mbunge more than 200 matanatinda magĩthiĩ mathiko macio no andũ marona Gachagua ndiramenya nĩkĩ kĩratũma but well it's okay no rĩu Gachagua nĩ akoragwo na intelligence yake na Akenya no makorwo matekũmenya no rigiji nĩ ageragĩra maũndũ maritũ mũno sometimes na rĩu issue ta ĩyo nĩ ũkũmenya nĩ ambĩte akahũrithanio na andũ acio tondũ andũ arĩa macapota William Ruto nĩ mathiĩte na makahenania makauga atĩ ũrĩa Rigathi mena Kalonzo makiugĩte Raila nĩ akuĩte kana mũrwaru na nĩ biũ marĩ maheni gũtiakĩrĩ kĩndũ ta kĩu marĩ maheni no William Ruto na nake magĩethaga njĩra ya kũhũrithania opposition na arũmĩrĩri Raila Odinga I don't know whether nĩ tamakĩmenya nĩ egũgĩkua because they did that I think 2 weeks before
before the death of Raila Amolo Odinga was announced officially. So ndiyo ikara kura make menyete ne gwikua. So makiona mambe mahurithani opposition na rumiriri Raila in advance. Niguo ona Raila ku makio ni mathiko tondu maraonete mathiko tari kiria tari nona uria mundu onaga ng'ombe iria ya ukama. Niguo maraonete mathiko ma Raila tari mao makamahimbiria matirenda kuigua other politicians, other leaders no participate hado. And because these people are very dangerous, niwega kuga atiriri ni turakena ithui aguo rigathi atanathie tondu no ko tungiraria ndeto ingi cause one ni marare kwai na jamera bangagwo akorwo Gachagua ni eguthie abangirwo nyanake kugie na commotion, kugie na violence, kugie na manegene, kugie na njukaniro niguo kuoneke rigathi kuria guothe athie kumaga mbara na marehe mbica ya kwarania atiri ndarendeka gundu kuriku ni marabangite nyanake icio tondu rigithi ne ikoragwo na intelligence enough na nikio tathire no ng'enda-ini ciake ciothe cio kinyaneria ri ni acakaire na Kenya aria angi na agituma ndumiriri yake ya macakaya taru Barack Obama ri ni atumire ndumiriri yake ya macakaya Museveni ndanathie ni atumire ndumiriri yake ya macakaya Museveni akoretwo murata wa Raila na ukira rigathi wa Gachagua mundu gwitwo Samia ri ndanathie mwanyita ma president baigi mutakaga meri ma president baigi matumaga ndumiriri ya macakaya o toguo rigiji aratumire ndumiriri ya macakaya na matine kinya physical no ndiramenya niki the whole of Africa andu marona rigiji the whole of Africa andu marona rigiji ndanathie na ni atwikite the discussion of the day because kundu guothe ma TV ni ng'enda-ini kundu guothe mundu ra discussion ni rigiji na no ngigua ngikena tondu mundu ra maingeta thirikari-ini ati athie gukua ri 1 year later no mamu discussaga every day ni ukuririkana andu aya mamu discussete kuria bunge ni mathiaga kihwa-ini kimwe makarukwo ni roho wa ngoma wakora the whole session ya bunge handu ma discuss uhoro mawatho ma discuss rigathi wa Gachagua whole session yeah. So again ni undu wa kumakania muno ati for the last 3 days 4 days handu ma discuss uri okuite mara discuss rigathi o muthenya. So that tells you Rigiji is a man of people, is a man of the day, and is a man to watch, and is a man to beat. Na turi okuria ni tuonire mundu ta Kalonzo ndakiheirwo kanya ga kwaria kuria Nyayo no mathiko-ini ni akiheirwo kanya ona gutuika ndakiaririe muno hi Kalonzo ni agirirwo tondu Kalonzo ari running mate 2017 ari running mate ya Raila na mari na ndugu muno tondu kaigi opposition make hamwe hi ni ukuona ta Kalonzo ekeirwo justice no ni mekire ni kira kora atiri uria marathiko maratongorio uri muno andu aya a thirikari mathire makihimbiria mathiko tari mao ni ta mundu ni ta mwana wao marathikaga ni ta mara benefit kaga kuma na gikuo giake tondu muta Kalonzo ri William Ruto ndari na history nene ya siasa na Raila gukira Kalonzo ni supportite mundu miaka mingi ona Karua ni amusupportite na korwo nginya na running mate wake na ndawa matiahirwo nginya kanya ona matiahirwo recognition kuri Nyayo Stadium. That was very wrong. I think in as much as andu marabure Rigiji kwa attend masakaya maya kana mathiko maya ari mabatie muno mambe mablame William Ruto na mamuhure ifoko tondu mathiko maya nera matongorithia uri muno ya akiri ni iramonagia mahimbirie hi ringi no mamuhe maireji no riu ri na tha ici no ni horo muthiru ri tugigakinya 2027 wa no garirikana rira ni akuire ona no karirikana thikirwo ni anakirie ni state ona no karirikana maundu macio mothe William Ruto areke kabika guti mundu karirikana actually ona andu ni majeti kuriganirwo ana majeti kuriganirwo because our judgment ito on the ballot it will be purely based on issues not what William Ruto did to Raila Amolo Odinga, not how he respected him, not what he did and all that. It will be purely based on issues. Raila ni akutana na kario kaginya thi gathira. Right? Tutikamwona ringi. So there is no way to get a judgment ito on the ballot based on that mundu akuire. Uyo unless una mukinu no togo tukigite tugathira bururi wa Kenya. So William Ruto ni atongoria masaka macio uru muno. And William Ruto is not a statesman. William Ruto is purely not a statesman. He's a tribal character. He's very divisive. Na nemodo very partisan. Yeah, nemodo very partisan. He's a hypocrite and nemodo akurithania bururi. That is William Ruto for you. In fact, let me tell you, Koron Raila Amolo Odinga orari president. William Ruto koron orathikagwo. Raila Amolo Odinga ni agra embrace the leaders of opposition. In fact, Raila was more a unifying factor than William Ruto he is today.
tondu ngirikana maundu maria mothe Raila anekwo ni Moi ri na ni acokire akimurekera ri makinyitana magika kindu gitagwo cooperation ri na gituika SG wa kiama ri no menye Raila amohire detention without trial kundu nginya nyina akuire na ndathire nginya mathiko na ndamenyire nyina ni akua mathira marona na Raila maguturariraga maitho maimanite na mateso maria agereire no area Moi na thinitio guothe ni Moi ni arekeire Moi and even the last days Moi retired president Raila ni athia kandathi ya kuria Baringo kumurukora ndathia ka Baraki so I can tell you for free Kenya no gutire mundu utigarite muru na mundu wina ngoro njiru na mundu wina uru muno wa kuyukania bururi na mukabira muru piu muru wa bara ito yatukitie ngakaini it is William Ruto I can tell you mundu mara William Ruto reki ona ria ndangika Raila ni athia nginya mathiko ma guciake ndiguo ni ukuririkana Raila thutha nginya ukorwo mena a very highly contested election mena Uhuru wa Kenyatta na magaikaniria miario when the time came I think yari anniversary ya Mzee Jomo Kenyatta kuna Nairobi Raila shoulder Raila ni athire etiguo ni athire ona mahitanitie na Uhuru wa Kenyatta politically ni athire so ni no ngwire Raila arai na ngoro ya kurekera and this is very sincere I'm speaking from a point of fact Raila arai na ngoro ya kurekera gukira William Ruto na kwa muno William Ruto ndarekagira William Ruto ndarekagira na ni mundu very divisive in fact bururi otha ici watu kagete icunje basically because of William Ruto and if people think I'm lying watch the ODM party egutinika ngio ta irenge ni William Ruto tugukinya hau haya na turio kuria Nyayo ni twakionire nake mundu wikenete retired president Uhuru wa Kenyatta ni agikenereirwo na njira nene muno ona kwaria goke no akionire ni akiamukirwo na njira nene muno na ku ni kuga ati Uhuru angiruga matatha ici aheane direction yake siasa ni kuga andu aingi muno no mamurumire Uhuru ni akenereirwo muno kure Nyayo stadium na just normally as a retired head of state mundu wa retire with dignity tondu endakiruithirie bururi na niona nirie ni mundu very democratic tondu na thengia wake kuhotwo mwena uria supportaga ri he still went to Kasarani and handed over power peacefully and with maximum respect and I think because of that Kenyans ni makocokete magecokera makona this guy is a statesman is a man of democracy is a peace loving man is a unifying factor na magaki mwenda tondu he is a father figure who is now to give the only head of state that is alive riu andu magakimwenda ni muno ni tondu ogwo na thengia ohore arakirio murata wa Raila na they worked together for the last 5 years when he was in power they worked very closely in their handshake na no nginya arumiriria Raila mangira embrace Uhuru wa Kenyatta na mamuonie ni maramutia na ni maramukenerera na ni maramuhire gitio kiega muno ona in fact marakeneire William Uhuru wa Kenyatta ukira William Ruto na kwa muno and maybe going in the future no korwo rigi jaruo cia Raila no cithikiririe Uhuru gukira Raila na gukira mundu gwitwo William Ruto no ahoro ni munene yes ugutwira uhoro wigie mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na ningukuritie kana hi agiheana murugamo wa kisiasa andu a Mount Kenya na maybe jaruo ni cigukorwo cigifuata basically guku Mount Kenya ri twina gitio kinene Uhuru wa Kenyatta na tutie na bara nake tondu tutire na ground ya gutuma tuwe Uhuru wa Kenyatta ni retired president ndararugama giti ndagathi githuro no hindi ingi ndari hindi akahaimba kirori iguru kuga one term kana two term riu ona takorwo twenda kurwa nake ri no tuonekire turi andu akigu tondu appoint ya bara hatire tondu andu makirwaga uria muradisagiri politically and as of now ri tutionete akiyumiria kaiga one term kana two term as a retired head of state yakirite urona maundu make na kwathi kuria kwa jaruo ri ni maramuembrace muno and maybe there is a possibility maybe no amathikiririe no mathikiririe Uhuru wa Kenyatta ringi na ukira William Ruto tondu William Ruto ri as of now community nyingi ni iramwitigira William Ruto ara interpret like a conman tondu ruko akiri mairi wiri andu akiri mate Ruto ti conman matige kuigua wanyita
uria ajiportrayte of late ri ehete sura ya muteti wa maheni muteti ugikoni andu muteti ugiruga andu any time mundu takoragwo na murugamo na mundu tangihokeka uguo niguo William Ruto portrayte ta muteti and therefore community ya Jaruo ri matingihoka William Ruto Uhuru hau tondu Uhuru ndari akorwo na nguvio ya mundu muteti conman kana kinu wanyita so ngwiciria ni kirahirwo gitio kiu and we are praying for him yamune maica mega na uturo muraihu niguo riria bururi wa batara a father figure na mundu politically experienced na former head of state andu magakikora Uhuru hari ari agakimahe motaro uguo niguo ingiuga uicio irie Uhuru wa Kenyatta na niguo gajiri ya Kenya and most of the nyumba eno itu gutire bara gatagati kari gathi na Uhuru wa Kenyatta gutire bara. Yeah, those people have met several times in private na ni no ngwene mahuranagira nginya thimo na no ngwire muthenya uria Kalonzo manyitanie na Rigathi wa Gachagua na Matiang'i na Eugene na Karua Uhuru no wamerire uguo mwanyitana thii mwiyendie inyuothe mashinani o mundu ethe gite gia president na ethe kura ciake niguo haria muico mungikaigua ni muguikathi muthikaniririe ri o mundu akona kura rehete metha-ini. So behind the curtains Uhuru wa Kenyatta ni advisaga andu aya united opposition no akorwo gikoguo mena bana Rigathi wa Gachagua kweli ndagikoguo ndaikorwo mena bara na Rigathi wa Gachagua so no wega confirm andu aya itwa kirima Rigathi wa Gachagua na methanire tene na ni maragia they in agreement na maundu maingi makoragwo magika Uhuru hari uria mateithagiria kimeciria na ni uronire nginya muthenya uria Kalonzo arari kuria Uhuru hari araikarite riria aronire Kalonzo arokerie we mwene arawo nginya hari Kalonzo arathi aramugeithia kiurite ukathigitio itiguo so these people they know each other uguo tubara tutumuraigwa guku uguo ngenda-ini na andu matena information na andu angi matikaga advantage ya riri kuri andu matikaga advantage ya kumenithiriria andu na kurithania andu tondu hi ringi acio matirioka kwaria wanyita so there is no any animosity between Rigathi Gachagua and Uhuru Kenyatta at all. There isn't at all. No ega confirm ira ndu ituguo there isn't how horo wa gukoneka publicly ri that time will come no tondu siasa no nginya ibango na wara na ugiri nyinyi tulieni tu hii mambo ikue chini ya maji venye iko ya hindi ya uthie public ya kinyari ni mukamona public but as of now wacha ichezo chini no gutire bara atoro gatagati kao they are working very closely. Haya na tukirio kuria bado kuria mathiko-ini ni tuonire andu a ODM makiaria ni tamaragia na mĩario different tondu ngithikiriria andu ta Wanga ugathikiriria andu ta Junet bado ugathikiriria mundu ta Sifuna andu acio ukaigua andu aingi ni mara support ODM gukoi mwena wa thirikari na Sifuna akauga ta 2027 baba ona ni augire hatiri handu ODM ikaga kurugamia candidate kune kuga kiama kia ODM kwa kahinda gaka mohota gukina handu gicambaratike na kiugo ni gethira kiama kiu kio no gisambaratike tondu most likely ni mekorega kwaria na mwari omwe na uhoro ucio ni uraimiririe kuria wambe menye kwina andu aria mahetwo wira imwe komwe na William Ruto na ngo yao irari Raila Amolo Odinga trustee wao me thirikari-ini ri arari Raila Amolo Odinga tondu waheanite maritwa mao maheo iti cia minister Raila ni akua uguo William Ruto angenda kumafuta no mafuta kana mafuta no mafute uguo survival yao thiini wa thirikari meta ma minister ri moko-ini ma William Ruto angiuga ni kumafuta kiroko no guo angika angiuga ni meguikara no guo angika and for that reason no nginya ma CS aria mandikitwo ni William Ruto akuma kwa Jaruo ri no nginya mangiraririe uria mararirie kuria kuonania uria me thutha wa William Ruto na nginya gwikira maheni ati Raila aratigite amera matikai thirikari-ini no kana amenya ni gukua ndamenya ni gukua so gutire handu ati aramerite ati mutikana me thirikari-ini in fact thiko 20 thiru ri video ya Raila yeho akiaria akiuga ithuĩ twene twacainanire point 10 na thirikari ya Kenya Kwanza na maangiri horo ucio na nikio twithini wa broad based no horo wa 2027 ile yaugire atiri tutiriaritie maundu mariko na akiuga mutikagerie gutuingire ndeto-ini tutari ithuĩ twita kiama tu independent na no amwe tutikaga ona candidate itwa kiama itigo Raila cigo ciake za mucwaririe so and therefore no wega njira andu atiriri andu aya murona makiuga ati me broad based na ma support William Ruto akuma kuria kwa Jaruo ri ni aria mahetwo wira ni William Ruto imwe kwa imwe na no nginya maugi uguo matigabutwo wira tonake William Ruto ni umwe ni dictator right no nginya maugi uguo
Arĩa nao matarĩ wĩra-inĩ matandĩkĩtwo maciaci nĩ William Ruto rĩ. Arĩa mahana ta kijana Musafi gũtirĩ kĩndũ marabatara thirikari-inĩ ya William Ruto rĩ. Mena uhuru wa kuga ũrĩa wothe mangĩenda na mena uhuru wa kuga ũrĩa kũrĩ. Na nĩo andũ ta Sifuna, andũ ta Babu Owino, group ĩngĩ hau ya mũrũta James Orengo. James Orengo na mĩaka 80 nĩ governor. Hatirĩ andũ arabatara William Ruto maica-inĩ make gĩciaca. Na mĩaka yake ĩrĩa ena thaa ici nĩ ya kwĩra Ruto ũhoro wa ma. Na nĩkĩo ronire we araririe ndarai na ũhoro wa atĩ kũhaka Ruto maguta hau kana kũmũpampa. We araririe basically his mind. Nĩ tondũ ena freedom. Na Sifuna the same na Babu Owino kona ahiro kanya nake angĩraririe oro ũguo. No rĩu arĩa mahetwo wĩra no nginya mangĩpampa William Ruto tukũ na mũthenya matigabutwo. Ũguo njĩra ya Kenya acio maratetera ngima yao. We nawe hau wĩ Mũkenya we ũratetera kĩ? Mũndũ wandĩkĩtwo wĩra nĩ William Ruto ararĩhwo mirioni 1 rĩ, akiuga Ruto nĩ mwega rĩ, no nginya auge ũguo nĩguo ndakage gĩa kũrĩa. Wanyita no na Ruto mũru rĩ, mũndũ ũcio nĩ arateithĩka ĩmwe kwa ĩmwe tondũ nĩ araheo mũcara Ruto akainũkĩria akake na ciana ciake. We Mũkenya wĩ harĩa ũkĩendia mboga Gĩthũrai-rĩ, we ũraiga Ruto nĩ mwega nĩkĩ gĩake ũrĩte? Ũrauga Ruto nĩ mwega nĩ atĩa gwĩkĩire? We wĩ ta Mũkenya ahutĩtie maica maku na njĩra ĩrĩkũ? So in this case nĩo mũndũ ahinywo nĩ kĩratũ kũringana na mũigana wa kĩratũ kĩrĩa kĩrĩte. Na nĩkĩo ndaugire 2027 mũndũ akaimĩra gũikia kura kũringana na mathĩna make. We William Ruto wĩ ta Mũkenya egũteithĩtie atĩa? Ũngiuna ciara 10 maũndũ marĩa Ruto agũteithĩtie namo rĩ, sawa we ende ũkamchague. That is your conviction, it is your right. Ni democracy. Ni nani itangĩhota kuna kĩara kaũndũ ona kamwe William Ruto nĩ anjĩkire ndĩ Mũkenya ĩ. Ndĩna right ya kuga ngokĩra tene make sure nĩ inuka nĩ atuĩka one term president. Na sawa tũrĩ hau na ngũrie woni waku gatagatĩ ka Sifuna na Babu Owino no wĩna capability ya gũtwarithia kĩama kĩa ODM na mbere tondũ ũngĩthikĩrĩria wega ona gũkũ online andũ nĩ marauga Sifuna kũringana na ũrĩa akĩaririe andũ nĩ marauga Sifuna na mũrũgamo wake ũtũire ho kuga nginya Raila akĩrĩ muoyo na nake Babu Owino nĩ akĩũĩkaine nake onake nĩ arĩ stand nĩ akĩregire kũgũrwo na maũndũ ta macio gatagatĩ ka erĩ no wĩna capability ya kuga atĩ no akorwo agĩtongoria kĩama kĩa ODM. I think Babu Owino na Sifuna o marĩa mena capacity ya gũtongoria kĩama kĩa ODM tondũ Sifuna nĩwe the longest serving SG wa kĩama kĩu na maita maingĩ SG wa kĩama rĩ nĩ akoragwo na capacity na no atuĩke party leader wa kĩama tondũ na maita maingĩ nĩwe ũheanaga the official position ya kĩama when there is a public matter. Ũguo Sifuna ena capacity actually no atuĩke party leader wa kĩama na atongorie wega. Babu Owino still though somehow young no nĩ onanĩtie ũgima of late aingĩrire siasa-inĩ atarĩ mũgima o ta ũrĩa mũndũ wothe akĩambagia no progressive rĩrĩ nĩ athiĩte akĩmachuaga gĩciaca onake na ngwĩciria na kĩama kĩa ODM rĩ onake no atongorie no rĩu andũ arĩa mekũrĩa matingĩka atĩa matingĩmareka. But me I would advise Sifuna mena Babu Owino tondũ William Ruto araigire nĩ ekũmũingata kĩama-inĩ kĩa ODM. I'm very sure nĩ ekũmũingata tondũ nginyagia mũthenya wa ira nĩ ndĩronire Achirege na arĩa angĩ makĩdemand atĩ Sifuna aingatwo and it's so much unfortunate atĩ mũndũ wĩ kĩama kĩngĩ nĩ wa dictate mũndũ wĩ kĩama kĩngĩ aingatwo kĩama-inĩ kĩao na we nginya ndũrĩ mũmemba. It's so unfortunate. It shows the level of our dictatorship thĩinĩ wa mũrengo wa William Ruto. Niĩ no ndĩmere Sifuna na Babu Owino okorwo nĩ mũkũingatwo kĩama-inĩ kĩu nyitanai either mũke DCP nĩgetha Gachagua nĩ ekũmũ-embrace nĩgetha Gachagua nĩ ekũmũ-embrace na kĩama nĩ gĩkwararama na no mũne opposition na mũkorwo mũgĩtongoria na ite iria mũrenda rĩ no tũmũ-support na nĩ mũkahotana. So na tondũ maũndũ marĩa the pain you are about to undergo nĩ ruo Rigathĩ Gachagua agereirio nĩ the same characters. Ruo rũrĩa mwĩ about kũgererio nĩ William Ruto nĩ ruo already Gachagua agereirio. Ũguo angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩ mu understand wega inyuĩ Babu Owino na Sifuna politically nĩ Rigathĩ wa Gachagua tondũ gathani karĩa mũrorete kũrĩra irio rĩ nĩ akarĩrĩire. So I'm very sure no amũ-embrace na wamũne gĩthũri gĩa kũrĩrĩra na no amũnyite ta ũrĩa ena anake aingĩ mũno anini thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP aramenta no amũnyite mũingĩre batoni-inĩ ĩyo na bũrũri wothe ũnyite na tũthiĩ na mbere. Na ningĩ mũngĩkĩigua mũtingĩhota kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP tondũ mũtingĩkĩrathimicwo rĩ no mũkĩnyitane na Sifuna na Babu Owino na inyuĩ mũthondeke kĩama kĩanyu na mwambia kĩama kĩanyu rĩ mũmake sure andũ a ODM maingatwo rĩ nĩ magĩa na mũciĩ kũrĩa marĩũragia tondũ nĩ mekũingatwo andũ aingĩ. So mwambie kĩama nĩguo mũndũ wa ODM agũthwo agoka akaingĩra kĩama-inĩ kĩanyu nĩguo kĩama kĩu rĩ mũgoka nakĩo metha-inĩ Rigijia na DCP harĩa rĩ Kalonzo na Wiper harĩa rĩ mathe na PLP rĩ matieng'e na kĩama gĩake harĩa rĩ na inyuĩ mũgoka na kĩama kĩanyu mwena ũrĩa tũnegotiate thirikari nene mũno
tuthondeke muungano umwe tondu emu ni imwe ya kuinukia mundu gwitwo William Ruto 2027 no ndimere matikaigue me threatened na matikaigue me ciana cia ndigwa muno Gachagua ho ni muthuri wa bata ni muthuri wa goro muno ni mundu understandaga ruo rwa andu ethi ni ekumu embrace haya na ni turaiguire taru Ruto ni akoretwo akiuga ati he was among the founder members a kiama kia ODM akera Sifuna ona acio marakiaria o makora kiama does that mean Ruto arageria kuone riu kiama kia ODM again ni tuiguite akiuga he was among the founder members kiama kia ODM kigifoundwo does that mean tondu ni tuiguite akiuga maita maingi akauga ni among andu aria magifoumire kiama giki does that mean ni arageri gukione riu okay, history is correct when akira mangara maberie kiama kiu no rukuma hende ora githite ciama nyingi muno aimire kou agithie URP agithie Jubilee agithie UDA ni athite ciama nyingi muno kuma aimire ODM na kiwatho timu member wa kiama kiu na kiwatho ona ndangiate PG yao na ndangiate nginya NDC yao kiwatho tondu NDC yetendagwo ni andu aria metagwo delegates na delegates nio mathiaga mageka mogaruku thiini wa hindi akuri thiono cia kiama so he doesn't belong to that political party uguo he doesn't belong even to the highest organ ya kiama iria make decision uguo hatire tha icide na raitio nemwe even though aria makiambiriirie riu ni athire na uhoro ucio githira wanyita na kima kuna agithi ciama-ini ingi uguo ndari na capacity na ndari na mandate na ndari na audacity ya gukorwo akimera uria megwika so ndabatie kumenderia guoya so ndabatie kumenderia guoya to kiwatho on fact Sifuna anabatie gukumithia muno muruta William Ruto na Sifuna anabatie kugiria mundu ugwitwo William Ruto kujoin kiama kiu angeciria kujoin ringi tondu no ajoin ringi ta muntani member ajoin ta mumemba mweru ekwati mamurikuruti mabatie kumugiria muno kujoin na mamuhingiriria nja aikare o unda yake tondu William Ruto hana mundu wina mangu kiria huti ari kigiaga mangu ungerorire mangu tene ri wahingagira kanyumba gaku kando ona irio ciaku cia kuria ciokaga ikaigwa hau murango-ini wiyoere utire mundu ungiahutirie kindu ukuhutitie wina mangu tondu kiria wahutia kigiaga murimu riku riu politically William Ruto hana mundu wina mangu na niwe thina taru unda ti thina ni William Ruto tondu wina mangu na gwatitie unda mangu akagwatia Kenya Kwanza mangu koguo ona thamira kiama-ini kia ODM eguthina mangu iriku eguthina mangu oro iyo na eguthia gwatia ODM mangu na ODM iharagane tondu wina ki wina mangu so mundu wina mangu politically abatie gwithemwo na abatie kuicaritwo ni andu othe me bururi wa Kenya and that is a William Ruto for you yes na tugithia tukirikagiriria muthenya wa ira kurari mashujaa na ni turonire ngerenwa ni cirakiheanirwo na Raila Odinga arakiri umwe wari marakiheirwo ndiwe kani yeto EGH kaciretwo atia ni arakiheirwo riu marakimuhe ni kiriria gikure na toire muona ndari anengirwo miaka yo tumi ucio wothe no wana no herere he maraho marahenia William Ruto atiriri agigana Raila na mwike maundu macio mothe ri jaruo ni ikumwembrace he maraho marahenia William Ruto maramwarire makamuhenia muno na maramuhenia biu Raila ni mukuo ona thaici mungiuga niwe president ona William Ruto amwite commander in chief na munengerano icio ciothe araheanaga muthenya wa ira maundu macio mothe Raila ni mukuo na ndakariuka na horo wake ni muthiru na William Ruto ria wari moyo ri urari na miaka 60 William Ruto ena miaka 60 ya gwika maundu kugana Raila na kumika maundu mothe mega miaka yo 60 amehuthurie kumekua Raila ndanatira gite gia president to tigane Ruto ri ena getikira president 2013 etiguo 2017 Raila na getikira president 2022 ri na getikira president in fact Ruto ena wira muhuthu muno o wakuga ni da support ni da resign etiguo angeherire githiono ri na gekire atia na getikira uguo Ruto araina miaka 60 muguro wari wa gusupport na gwikira ria maundu mega thaici atwikire kiimba ndangeriuka tiga muhae na mehemesi akwenda kuonania uria uramwendete this is a hypocrisy ya na jaruo ona mekwenda mohige muno mundu kugemia kiimba kianyu ri iyo ti githimo kiiganu gia gutumate mundu ucio no mumwende kana muge ni aramwendete aikora Ruto ni endete jaruo muno ri ni atige kuhe mundu wimbirira-ini ngerenwa ni ahe jaruo ciaria ci muoyo wanyita jaruo ciaria ci muoyo ri iria ya musapotaga ri jaruo makiria ma milioni cigana ona ri ni amagoitherie thogora wa muturire ni amathondekere githomo etiguo ni amandike mawira
akorwo William Ruto nĩendete Njaruo nĩ atige kũnengera kĩimba ngerenwa nĩ ateithie Njaruo ciarĩirie iria ci muoyo noguo tũngĩmwĩra ngwĩhoka nĩ agĩkĩigua na by the way he mawatho marahĩtũkirio na ngwĩciria macio nĩ tũkarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgathiĩ ũmacambue nĩguo ũgagĩkorwo ũgĩtũtarĩria marakĩmĩnia atĩa no watho ũrĩa ndaigua ũgĩkĩte atĩ andũ mũno ũkĩhatĩkĩte andũ aingĩ nginya Gen Z nĩ wĩgiĩ ũretwo atĩa wa cyber crime ũcio nĩguo ũrahatĩka andũ nĩ ũgagĩthiĩ ũgĩcambue maũndũ macio na no tũgagĩũka haha show-inĩ na nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio tũkĩrĩkĩrĩria kaira njũrie kana he mũndũ wĩna kĩũria no na gũkũ online ningĩ mwaki-inĩ wa kanitha wa Mũcomba ũgagĩtuĩka ũhoro wĩgiĩ mbũri iria ciakĩirwo kũrĩa Northlands na ndĩrakĩigua ningĩ mĩcemanio atĩ kũrĩa agĩgĩka mĩena ĩno na gũkũ Thika Greens ndikĩũĩ what is your comment on that maandĩko maigaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria Gathoni wa Mũcomba rĩ thĩinĩ wa TV ya Inooro rĩ video ndona yake ĩrathiĩ viral rĩ na nĩ tũkũmĩkĩrĩra eroreri itũ nĩguo mamĩone rĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Gathoni akiuga atĩ he WhatsApp group yathondeketwo ya gũthiĩ kũiya mbũri cia Kenyatta na akauga ona initially nĩ ekĩrĩtwo group ĩyo anga maragĩcoka ngakĩrutwo na akauga ona gĩikaro kũrĩa gĩikarirwo gĩa gũthiĩ ũrĩa mbũri cikũiywo rĩ akaiga gĩikarirwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thika Greens right na mũndũ wikaraga Thika Greens actually rĩ Moses Kuria nĩwe wakĩte kũ nĩ arĩ mũciĩ Thika Greens ndiĩ kana ekwendaga gũgĩtua atĩ tondũ akiuga host ũrĩa wakĩhostete andũ acio nĩ arĩ mũgweta ndiĩ kana nginya ũkĩendaga gũkĩaria ũhoro wa Moses Kuria kana ekwendaga kuuga atĩa no nĩ iga gĩikaro gĩekĩrĩtwo kũrĩa Thika Greens na gũtirĩ mũteti ũngĩwika Thika Greens apart from Moses Kuria na korwo mwa Mũcomba nĩ mũndũ ũramenya nĩ atĩa araiga rĩ na korwo nĩ mũndũ genuine rĩ korwo wa Mũcomba ti ũhinge naguo rĩ ndangĩrauga thaa ici hĩndĩ ĩyo WhatsApp group yathondekirwo rĩ nĩguo angĩanĩrĩire wanyita hĩndĩ ĩyo WhatsApp group yathondekirwo rĩ na agĩkirwo hau thĩinĩ initially rĩ nĩguo angĩokire kamera-inĩ anĩrĩre ĩkorwo wa Mũcomba ti hinga ere andũ atĩrĩrĩ hena WhatsApp group ĩthondeketwo nĩ ng'ania na ng'ania na marabanga gũthiĩ mũgũnda wa Kenyatta kũiya mbũri no rĩu rĩ macio mothe mabangirwo akirĩte aĩkorwo ndaririe hĩndĩ ĩyo rĩ ona thaa ici nĩ atige kwaria ĩtiguo thaa icio tondũ arie hĩndĩ ĩyo na tiga kwaria ũcio nĩ ũhoro wahĩtũkio nĩ mahinda nĩ ũhoro mũthiru mwene mbũri nĩ arekeire arĩa mamũire mbũri public kana rĩu hurĩ rĩaria ndaririe na akiuga na andũ arĩa marĩ gwake mũgũnda magĩkara mũndũ mekire nĩ amareke na akiuga ndena ũndũ na mũndũ aĩkorwo mwene mbũri nĩ arekeire arĩa mekire ũguo rĩ aĩthiki rĩu nĩ tumĩte kũu na siasa nĩ irĩ maũndũ maingĩ mega na mangĩ moru na atati mathiaga makĩrekanagĩra rĩu wa Mũcomba na kabita na sikeho tondũ andũ akĩrĩ mane maramũmenire na matienda kũmũigua thutha wa video ya Kimani wa Icũng'wa yonekire kũrĩa akiuga atĩ wa Mũcomba nĩ amwethete na nĩwe makĩaragia nake maũndũ andũ akĩrĩ mane nĩ methambire wa Mũcomba makĩmwĩthamba moko na ũndũ ũcio nĩ ũrakarĩte wa Mũcomba rĩu ngwĩciria thaa ici mũtwe wake wĩna pressure na nĩkĩo arathiĩ gũtũka maũndũ nginya mahĩtũkio nĩ mahinda na maũndũ macio matiĩmũteithia maũndũ macio matiĩka atĩa matiĩmũteithia korwo we ti hinga angĩaugire hĩndĩ ĩyo thaa ici rĩ rĩu mũndũ akĩona gwaku gũgĩtuo rĩ ndabatiĩ kuga mbu na ethe support na ethe ũteithio na kũgitĩre mũndũ ũroka gũkwĩra na nĩ nyoni gũgĩtuo na ndona indo cia Ruto na ciageri ũrĩcio na yagũteithia ona ithe ta ũrakare nginya wĩigue ta ũkũmũringa ngundi haya na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria ngai andũ a DCP mũgwagũĩte tondũ nginya ari iria tũrakĩona mwĩna cio tũtiragĩciona na kwanza ũrĩa athire kũ Kĩti athire kũ tondũ Kĩti nĩ ĩtetaga mũno Kĩti arĩ okuo nĩkĩ akirire ũguo kaya kĩgũrirwo na ndagũrĩtwo Kĩti ndagũrĩtwo it is not official ndagũrĩtwo na arĩ okuo Kĩti nĩ ndakũrũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa kaunti ya Laikipia na ngwĩciria ta mũteti mũgĩ nĩ ambire gũcoka macinani tondũ tugaga politics is local ona ũngĩtinda gũkũ igũrũ ũkiuma Rigathĩ wa Gachagua thutha kũrĩa guothe arathiĩ na we kũrĩa ũrarũgama gĩtĩ andũ akuu ndũraria nao ũkahotwo na Rigathĩ tondũ nĩ mũndũ wa kĩhoto rĩ ũgacindwo eroreire na akahe tigiti wa DCP mũndũ ũgeka atĩa ũrĩa ũkahotana rĩu ngwĩciria Kĩti ta mũteti mũgĩ tondũ angĩkenda gũte tigiti ũcio rĩ ngwĩciria ambĩte gũcoka kũrĩa Laikipia na kaunti nene mũno gũthiũrũka nĩguo athondeke ũrata na andũ a Laikipia nĩguo rĩrĩa gwathiĩ nomination cia DCP rĩ akahota kũhotana tigiti wake wa kĩama and that is good by the way na Rigijuna nĩ amera ũguo maita maingĩ kamera mũtikahotire gũkũ mũkĩhũrwo mbica na niĩ mũriganĩrwo nĩkĩ na we nĩwe originally slogan ya ũthikĩrĩria ground-inĩ yao nĩ ya Rigathĩ
uguo ni atikara akimeraga na muthi mugathikiririe ki muthi mugathikiririe ngira undu andu maraiga so kiti ndaguritwo and also again no wega tandu a DCP kuga atiriri ni twari na ihinda ria kuhengera bururi kanya ga gucakaya Raila Amolo Odinga na nikio munene witu a suspend schedule yake na mihango yothe na micemani yothe akiamba agi suspend kuna bururi kanya ga kuomboleza and that was a very wise decision he made as a political party leader. Uguo ni tugucokereria akiri wiki no gwithia na mbere ri I'm very sure our party leader ni gutwe direction na siasa ni cigucokereria irona agithikagiria ground ngina mitandao-ini kaetaragikioneka ona hari mitandao-ini ni akoretwo akioneka agitumara bilabi yake no you know region iko observe kidu itago okay getu mitandao-ini tutiramuona dimenyete ndakoretwo kuo toko ringi ni akihakiirwo account no ici ni account ici ni kihakagwo no ko ringi ni hakiirwo by then guchunguza I'm not aware dio aware ati ndakoretwo agiposti no maundu no maingi ningi no gamukarika na kiti no mutumia no menye atumia na ni mutumia muikwi na muthuri na twanai na no atumia no mario tu maundu maingi atumia no mario maundu maingi ti arume niguo ana no kugeria makigeragia gukioneka ciana cini mahinda mari mothe so ko tuko tugikinya ho mwecimwa kunengera homework othio tuchunguzire maundu macio marahitukie na ugagitwira makehitukirio niki riria kwina breaking news nene toguo na ndiiguire makereririo bunge kana ni mariririo maragiririo gwiciria na nduma na thiri na hitho kuri mawatho bunge hitukagia na hitho muno matiendaga nginya gwika public participation na ucio ni mugaru na watho no riu ndi tugwikata na president ura witwo ni dictator nikio turagia akiume riu uguo maundu macio mothe ni ugathii ugichambua ugitwira effect magateithia bururi na ki maundu macio mothe no riu twagiko tugika show-ini iyo ingi na ndiraigua andu raguteirio he andu ngisavitwo marua maundu macio namo no tugajoka tuguka tuhutie twire bururi tuguka tuhutie ukire bururi wake savo marua ma ne wakina no wake usaf maundu macio mothe tugaikoro tugikiaria ndikiwe kana ma director makwa aria makiri kuria behind the camera gukiri mundu ungikorwo na kiuria o giothe angikorwo gutikiri ngukorwo ngimutigira hau uguo na ndimwire tumwendete muno na tugire show ino itu ndiragithira ti umuthi kana rucio tugire ngina riria thi igakunjwo na riu tondu riu ni hindi tiata riu cia take mufumo mweru riu tugukorwo ha tukimu update na tugaga riria twaga guka haha uguo ni wega mugathie YouTube ya Kijana Msafi Honorable Kijana Msafi kuni agakorwo agika update tondu maita maingi ona ithu tugikorwo busy hapa kule koguo riria mutagutuona ugatengera kuri uguo ugacothia ukona niki gikiritwo kuu ugakirorera na maundu magikorwo makiri mega na tugaga angikorwo wina kiuria hau urerorera noho ugikorwo kiuria na uga subscribe hau uguo koguo mwecimwa erando ya cigo cia mwisho na nie njoke ndekereria yes tukumuici mukorwo mwina mahinda mega mukoragwo tha muri thiini wa bururi wa Kenya na bururi wa Kenya murimi egukumia ngai witu amwende ngai witu amurangire ngai witu amutheremie ngai witu amugitire mitino o yothe kana maundu moru mothe mungirogorerio ngai witu angiromugitira na kame ya Jesu muthiurukirie na nginya hindi ingi tukuonana ngai witu amuturie so thank you very much na jejie na gutambura television iria tukiuma nacio tuma na Mombis TV tuma na Gikuyu FM podcast tuma na mundu wikeneta giikaro na Wambui tuma na mundu wikeneta Nyarari ya Muraga gwa Gikuyu Flavor Media tuma na Kikuyu Star TV tuma na Castro Media tuma na Eriko Honorable Kijana Msafi na ingĩ nyingĩ so koguo tugukorwo tugikinya hau uguo nginya kahinda kau kangi ni tumwendete muno na ndimuririkanie angikorwo na kiuria hau subscribe hau na uria hau thank you very much.